Akiaria ari wabici-inĩ cia UDA, Hassan Omar augĩte kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo na nokĩo gĩkegwatĩra iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte mwaka wa 2027. Jero Leo wa Muthende. Oroho Hassan Omar nĩarutĩire mũkana amemba a kĩama gĩkĩ arĩa marekagĩra kampeini ahũranĩri a ciama ingĩ cia ũteti. You need to exercise a bit of sincerity and have some philosophy that informs part of your critique. Kũngĩ kuo atongoria a kĩama kĩa ODM matafanĩtie mũthabara wa gũkũngũĩra ũhotani ũrĩa maregwatĩire icigo-inĩ mbunge cia Kasipul, Ugunja na Magarini. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Gladys Wanga morĩtie arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ gũthiĩ na mbere na gũthingata ũrũmwe wa kĩama. Nakuo kaunti-inĩ ya Kilifi, munini wa mũtongoria wa ODM Abdul Sharif Nasir na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro makũngũĩire ũhotani ũyũ taũni-inĩ ya Magarini na Malindi. Unajua wanajisema kwa wao wanasikiza ground. Mimi nawaambia hii alama ukifanya namna hii, huku kwetu tunasema sikio linauma. Na wale ambao kwamba ni matabibu walisema sikio likiuma dawa yake ni chungwa. Kwa hivyo katika kila maeneo ambayo kwamba masikio inauma, tunaambia tunawaletea machungwa wapate vitamini. Arĩa marahotanire merĩgĩrĩirwo kwĩhĩtithio kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.